abuse of alcohol. Augite uthuthuria ni ukwambikwa uhoro-ini wa uheani wa marua ma uthondeki na wendia wa njohi niguo gutigirira andu anini matiragia na mweke wa gwitongia na mwena uria ungi magacangira kunina bururi. Ngiribotera Inooro TV retwendekwa ni Wangui wa Mwangi. Tukiri horo wigie githomo riu tukumenyithie maria marathi na mbere riri arutwo a junior secondary matigetio mathaa manini kuhingura cukuru Jumatatu ino icunjĩ kinene kia aciari mari ona kihingica kia mutaratara uyu mweru ona thengia ya thirikari kwiranira kuriha gicunjĩ kia bithi kuri arutwo othe. Aciari amwe monekete kwa kuiganira na riciria ria guturanira arutwo a cukuru iria itakinyanirie ikiro hamwe makiuga ciana imwe cia gwikora igithie kuraya na micii kumatha kana gwetha githomo. Wajiku wa Kimani no ina ripoti ino. Mathaa manini mbere ya arutwo a junior secondary mambĩrĩirie gĩthomo cukuru-inĩ itiganĩte no rĩo kĩhĩngĩca gĩa kũmaingĩria cukuru kĩrĩ gacũmbĩrĩ, aciari aingĩ makĩoneka gũtukanĩrwo mũtaratara-inĩ wa meharĩrĩria maya. Tulikuwa tusikia serikali ikisema itatusaidia upande na school fees, lakini hatujajua watatulipia na fisi aje, hatujajua. Nataka serikali tueleze vizuri venye watatulipia. Ona mariona kĩhĩngĩca gĩkĩ ministry ya gĩthomo inyitĩrĩire atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩthũka na akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Marsabit igongona-inĩ rĩa mũbango ũrĩa ũnyitanĩirwo nĩ thirikari ya kaunti na bengi ya Equity kũrĩhĩra arutwo arĩa moimĩte mĩciĩ mĩhinyĩrĩrĩku bithi. Minister wa gĩthomo Ezekiel Machogu aigwakĩte o rĩngĩ akĩhinyĩrĩria atĩ arutwo a junior secondary mekũrũgamĩrĩrwo nĩ thirikari. Tutaleta pesa kila mwanafunzi ambaye anaenda hiyo darasa la 7 grade 7 atapokea pesa ambaye Mheshimiwa Rais amekubali. Kila mwanafunzi itakuwa ni 15,000. Harĩ ciringi 15,000 iria mũrutwo ararĩhĩrwo, ciringi 4,000 irethiaga maũndũ-inĩ ma mĩako na kũgathĩka rabu irathi-inĩ. Inahitaji ya kwamba lazima tuwe na laboratories kwa kila shule. Kwa hivyo tutatoa 25% ambaye ni 4,000 kwa mwanafunzi kushirikia ujenzi wa laboratory. Mwena-inĩ wao aciari maroneka kwa kũiganĩra na mũbango wa gũtaranĩria macukuru marĩa matakinyanĩirie ikĩro cia kwamũkĩra arutwo aya kumana na thabarĩ ndaya. Wazazi hawa waliposikia jana ya kwamba shule yetu ya qualify waendeshe hii JCC walipikwa na butwa sana, wakashangaa mbona shule yao haijapewa nafasi kuendeleza junior secondary. Shule hii yetu imekuwa kitia bora sana kwa masomo yao katika soni. Anaongoza kwa muda wa miaka 3 ambayo imepita. Na tunashangaa leo mbona leo hii wametunyima na tumekuwa tukiongoza. Wanatupeleka watoto wetu kwa shule nyingine ambaye hawezi kuperform, wanakuanga chini nyuma non performance. Tumeshangaa huyo ofisa kutuambia twende Jamanata yetu. Jamanata kwenda huko na kilomita 7 kutoka hapa mpaka Jamanata. Kabla hata hujatoka huko kwa mali watoto wanatoka kwa catchment area. Wagatano kahĩtũku thirikari nĩ yarekereirie mabuku milioni 17 ma junior secondary. Duka-inĩ cia kwendio uniform mũciĩ-inĩ wa Nyamira kũrĩa kahũa karoneka kwĩruha. Turacemania na mũciari onake ũtanyĩte gũtwara mwana wake grade 7 arĩ mĩhang'o-inĩ ya gwethera mũrutwo ũraingĩra form 1 uniform. Anaenda grade 7 lakini hatujaambiwa uniform yenye watafalia, lakini tuliambiwa kesho wanaripoti shule. Aenda shule na sira uniform zao walikuwa wanafalia, alafu ndio labda hatujui vile watatuambia. Arutwo a junior secondary makĩambĩrĩria gĩthomo gĩkĩ rita rĩa mbere gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa mũtaratara wa 844 gũteanĩrio. Arutwo aya megũthomera cukuru-inĩ cia mũthingi iria onacio ciendekithĩtio gũcenjio marĩtwa na thirikari nĩ yandĩkĩte arutani 30,000 arĩa megũthomithia arutwo acio. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Wajiku wa Kimani. Saba tuikire ukinya hau tukinyite turacoka ina riboti makĩria.
Je, ulijua kwamba unalipia maji zaidi unaponunua softener ya kawaida badala ya Downy Concentrate? Downy ni concentrated zaidi. Kwa hivyo, lita moja tu ina freshen na kulainisha nguo kiwango sawa na lita 2.5 ya softener ya kawaida. Usilipie maji zaidi, lipia kuwa freshi siku nzima. Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even and Matte Booster Serum. A highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum by Garnier. Naturally. Airwave Properties Limited. Nituragwetera broti ya 50 by 100 Mai Mahiu. Dakika 5 kuma Mai Mahiu Town. Ugereire farafara ya Mai Mahiu Narok Road. Kwena maendeleo ma mwanya okuma Dryport, SGR, Pipeline na magi. Yokia mweke uyo wa mwanya na thogora wa 350 ukireha farifari kana 400 ukireha o kahora. Uka ofisini shito Mai Mahiu Town, Esidai Building first floor kana utuhurire kugerera thimu ino ere screen ine yaku. Wave Properties Limited. Mugoda ni title. Mimi naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt. Hakuna kingine. Bolt ni chap chap. Unapuliza kidogo hivi. Mende, mbu, wote wameshakufa haraka haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. YPMO, nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Letwa ni George Washiuri na ndina gikeno muno ni undu wa gutunyita mbaru hari wendia wa ngundu itu kuria The Great Oasis Gardens na Nyukie na gucokerie ngatho muno tondu ni utuhotithitie kwendia phase 1, phase 2, phase 3 na phase 4 na riu phase 5 ni hinguku na otoria twamwiriire ati Optiven ni tugwikira mabara ni twikirite title ni tukuruta na wariha 100,000 1,000 irathi guteithia andu aria matehotete ni tukwendete bikamuheani ngeya kurathini. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Fertilizer nicio irehaga maundu mamwe maria mathukagia tiri no itirehaga ni undu wa thondeki wacio. Irehaga tondu ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twagũra fertilizer icio tũticihũthĩraga ũrĩa ciagĩrĩirwo kũhũthĩrwo. Tondu kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa wekĩra fertilizer no ũkũmenya atĩ kwĩ fertilizer itumaga acid ya tĩri ĩthiĩ igũrũ na ingĩ ikamĩambatia igũrũ mũno. Letwa ni George Washiuri na ndina gikeno muno ni undu wa gutunyita mbaru na riu phase 5 ni hinguku na otoria twamwiriire ati Optiven ni tugwikira mabara ni twikirite title ni tukuruta na wariha 100,000 1,000 irathi guteithia andu aria matehotete bikamuheani ngeya kurathini. Shinda mameli na Shabiki Jackpot Mbao. Pata bonuses nono from 10 correct predictions. Cheza sasa na Shabiki Jackpot Mbao. Ni mbao tu.
Tucokereria tugutwara kaunti-ini ya Kiambu kuria aikari kuma kaunti ya Kiambu makiria kuria thirikari yanjiriirie tabarira cia gwaka barabara no ikirugama thutha wa ucenjania wa matamu ma wathani riu morĩtie thirikari ya President William Ruto irikie waki wa barabara icio marĩ na mwĩhoko wa kuhinga gwa ciranĩro iria erĩga kũrutĩra mũingĩ wa kĩrĩma icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ cia Laikipia na Kirinyaga. Aikari maratarĩria gĩtangĩko kĩa rũkũngũ na nginya mĩthiĩre matũra-inĩ maya na amwe gũtigwo nduma-inĩ ona thutha wa mĩgũnda na nyũmba ciao gwĩkĩrwo marũri ma kũrĩa barabara ĩbatiĩ kũhĩtũkĩra. Njenga wa Mbũi atuĩkanĩtie thĩinĩ wa mamwe ma matũra ta maya kaunti-inĩ ya Kiambu na gũtũharĩria riboti ĩno. Gaciĩ hapa wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kiamba nĩ hĩndĩ mwonjoria ũyũ arahingũra biacara yake ya kwendia indo itiganĩte. Wĩra ũrĩa arauga ambagĩrĩria na gũthambia indo iria ciothe ingĩthambĩka nĩguo ciendio, amu nĩ ũmwe wa onjoria arĩa mahutĩtio nĩ rũkũngũ rũrĩa rũkoretwo barabara-inĩ ĩno ya kuma Gaciĩ ũrorete Karura ka Nyũngũ ũgereire Kĩhara. Kama anakuja siku ya kwanza na kuambia wacha tu niende, venye utaleta zingine ndio nitakuja. Sasa unashindwa, utaenda kuletaje zingine? Utatoa wapi pesa zingine za kuleta? Nduthi ona ndurahota nginya guthambia tondu o ndagika ni utumirwo na guku, ni utumirwo Gacarage na utumirwo Gicagi kuihuira rukuku kila hali. Mimi nilikuwa napikia mandazi hapa. Sasa hii mandazi siusi, nategemea potapota peke yake. Jua hata we mwenyewe utakuja kununua hapo mandazi na hii vumbi. Hiyo ndio kitu na nimeumia zaidi. Rũkũngũ rũrũ rũrarakĩte onjoria ona makĩria, amu arĩa mena nyũmba kana nduka cia gũkomborithia no gũthama marathama. Na icera ritũ gũkũ tũratũngwo nĩ ibandĩko cia gwetha kombori, amu arĩa makombora no hathara marathiĩ. Tarĩu ũngĩona gũkũ nduka ciothe ta cia bara ciothe nĩ thame, nyũmba ta ĩrĩa ĩ harĩa ndĩngĩona mũndũ wa gũkombora na nĩ ndĩku nĩ mũndũ igĩrĩire mbeca ciake. Riu nĩ tũgiĩtwo mũno nĩ bara ĩno na bara iria ingĩ irakwo tũkarigwo ta bara ĩno nĩkĩ yekirwo ĩhũragwo siasa o hingo o hingo. Na kũringana na aikari to tu mahutĩtio nĩ rũkũngũ rũrũ, amu ta haha tũrĩ nĩ thukuru-inĩ wa Kĩhara harĩa mita ta 6 ũguo irathire na arutwo arĩa mathomagĩra gũkũ kũringana na aciari nĩ amwe arĩa mahutĩtio nĩ rũkũngũ rũrĩa rũma barabara-inĩ ĩno. Tarĩu ũngĩrora na ndirisha imwe gũtirĩ na rĩu ciana igĩthoma ona citirahota gũthoma wega tondu ngari rĩrĩa irahetũka ciroka ikombora rũkũngũ na rũkũngũ rũu rũgatuĩka rwa gũthĩnio na ciana gũthoma cukuru-inĩ. Maitho ciana imwe ona nĩ cikoretwo cigĩkorwo na mathĩna ma kũrwara maitho. Sasa venye vumbi iko hivi, customer hawezi nunua kitu, naweza taka na 70 ama 100 juu ya vumbi. Kuria waki wa barabara ũkinyanĩire ta Karura ka Nyũngũ marauga barabara ĩyo yakĩtwo ĩmateithie no mũmĩaki akĩriganĩrwo gwaka gwa kũingĩrĩra kana kuma Karura ka Nyũngũ na kũrĩ makiri ma aikari a matũra marĩa marigicĩirie gũkũ makĩria itũra rĩũĩkaine ta Mahĩndĩ matirĩ na gwa kũingĩrĩria ngari kana mĩrigo. Tuonaga ta yakirwo Mũndũ wotũ Njenga wa Mbũi nĩ atũharĩirie riboti ĩno na njĩra ndikĩru makĩria na ĩgũkinyĩra ona ciahanda thaa 3 agĩtuĩka nĩ matũra matiganĩte na gũtarĩria gĩtangĩko kĩa mũingĩ wa matũra matiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa bara ciakagwo no ikĩrũgama marahoya ithiĩ na mbere na gwakwo. Tũkamba tũikire ũkinya hau tũkinyĩte twacokereria tũgũtware thĩinĩ wa Kĩrĩrĩmbĩ. It was not easy kulala kwa baridi, kula vichakani. So nikaona okay, sasa sina any option. The best thing I can do is to offer part of my body. Which part? The kidney. Were you aware of the implications of selling your organ? It was my last option. Nilikuwa nataka kusaidia ndugu yangu. Maisha ni safari. Na sehemu ambayo umetokea it should not deter you from progressing or achieving your goals. Yeah, people need to struggle. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Weta
Urajeherera. Ndonajigwa. Ndauga ndukuingira thiini na ni ndariki. Wina ma? Jeherera. Ikiureka. Kariki. twikirite tujeti turia nigetha mukorofio ucio ukanywa mayo hari urenda o haria meri ikinyite noho mukorofio ucio nywa mayo Ritikathie kuri ene mukawa ni njui ni meguka guteithia mahira na mubango wako wa kurehe karani na mahira hamwe ugukorwo thukanite. To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Atiriri, tigara inani. Nitiramenya uria ndireka. Pesa nyingi ni ciakwa. Ndareke iciki uria ndireka na Murenda munjira kuwa thiku na saitu. Rure, nitumubuate tukaro. Tumubuate. Tuje. Kunde guku. Ni ucio. Ni woka. Atiriri, we uronetio ku. Ni bana kai kuria turendia 550. Kakwira kugi. Ini, makuta na phase 2. Na kuona kuturendia 350. Na deposit oigana. Neigana rimwe ici giokayo mwe giokaria kahora. Ni ndironetio baraka kuria kwina rugiri rwa thitima na kwina mai. Aya! Eni, guku kwa ndagima, gutire buroti etari taitu. Na nikio ndimwiraga, ndagima nekuga na gwika. Eni. Goko kwa Alpha Mabati, we customer witu we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kindo urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. And now, final question. Which option provides anti-germ protection for your teeth for 12 hours? A helmet. B, a bodyguard. C, Colgate Total. 12 hours? You can call a friend. I'd like to call my dentist. Germs are the cause of many dental problems. Colgate Total with zinc and arginine attaches to the teeth like a magnet. Provides 12-hour anti-germ protection. So it is the obvious choice. The answer is Colgate Total. Colgate Total, 12-hour anti-germ protection. Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even Matte Booster Serum, a highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum by Garnier. Naturally. They say the best way to find yourself. Cascade Institute of Hospitality ne thukuru ikaine woka ne uthomithania wa gikiro kia iguru mathomithagia kothi cia hospitality na tourism guku ni kundu kwega gwa guthomera na kwina arutani qualified. Thukuru uyu ni uhetukitio ni ruhonge rwa kimabũrũri ni ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH ruria ruheanaga diploma na certificate iria itambulikanite thiini wa thita hospitality management, culinary arts, pastry and baking, all domain tourism. Intake ni irathie na mbere. Thimu ni 0703 777 kana utucerere Cascade Plaza Thika tugutwe jorua. Maridadi Motors riu ni turakuhotithia kuimport gari nene muthemba wa SUV wariha deposit ya 1 million shillings tugakurehera gari nayo balance ukarikia gari yaku yakinya Kenya na to uguo tu tugakuhe service ya mbere free of charge na kadi ya maguta ma 50,000 shillings. Maridadi Motors tuena experience ya makiria ma miaka 15 thiini wa uguri na wendia wa gari na niturehete makiria ma gari 5,000 kuma mabũrũri ma nanja watho na mitaratara kuhuthika. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kuismoothen. It's just nicer.
and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Top Care Alerts Kenya. Muriega. Jetagwo Peter Gichuki, Chairman Top Care Alerts. Woka goko Top Care, tukunyitaga ugeni wega, tugacoka tugaguthomithia mitaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũrũmĩrĩra ũkĩgũra mũgũnda. Thutha wa gũkwenderia Juja phase 1 nginyagia phase 38 gũkũ tũrĩ nĩ phase 39 na kuo Joska twĩ phase 7. Mĩgũnda ĩno yerĩ tũkũirigĩire wega, tũgagwĩkĩrĩra gate na cio barabara cia thĩiniĩ tũgatema wega. Mũgũnda ũyũ wa Juja tũrakwenderia 595 na Joska nĩ 395. Wambuka na ngirigana rĩmwe ũgetekeria gwaka hau icio ingĩ tũrĩkanĩre. Tũcerana Ruiru town kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. nitwacokereria na twacokereria nigetha twikire gaturumo mohoro makirĩrĩme nigetha tũgũtige moko-inĩ ma Francis Kachuri muthenya wa mũthĩ na atongoria kuma kũrĩa kaunti ya Nyandarua. Wa mbere ni senator wa kaunti yo John Methu na Kwenya Thuku ni mũmbunge wa Kinagofu. Tucemanie rĩngĩ ona cihanda thaa 3 gĩtagwo mũrĩkio wa mũcoki tuma hamwe na Wangari wa Macharia harĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciko. Urĩmi nĩ biacara ĩhĩmbĩirio nĩ andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Twambĩte kũhanda makorobia.